Kigege weanite muturire waku no koiga ndi waku tene na tene ni ndeheana na niguo ngiagirire nikio kiriko kingi urakia ihwa rikuhoha Gathiti, your love is in the air. As Kenyans make early plans to celebrate Valentine's, thini wa Gathiti ya People Day karatathi ka mbere na mahua magathondekwo hau mathakarite muno makiria na ni muthenya ukoragwo gi celebrate no gikungwirwo na njira ya mwanya muno makiria ona taru ndrona celebration karatathi ka namba 3 ungithie ona nginya gari nginya muthenya mundu makuhuthira ciaredi yakwa ni ragire kurega kuhakwo rangi no ru umuthi ni muthenya ni wendo wirie lai umuthi ni andu agamendanaga makiria no muthi andu ni mahitanagia muno na makendana muno riu ona kindu kiria kirandigithia na ti kuingirira andu ri muiritu uria kana mutumia uria wina arume eri kana atatu thiini wa muturire wake ri a balance agate harume ndikuria muno ri ugituikaga tondu riu ni ugugitwo restaurant haria coffee house na uria ungi ni ekwenda gwikunengera mahua ndikui kana ni gukimaroketi time bethe ru hau hangeria maiko maria atano ri no mundu enda gukuona ri ugwikate ni wagikira ready ndi kana ni gatutura marainire rwimbo taru mena kamoko ru wakeria mena mundu umwe no matiramenya riu ugetana handu coffee agagiuka na uri ungi agoka kuure hano nitaka movie ni baria wera go mituko 40 ni makinya riu ni wamenyeka ikoragwo ndika tugo turingi no riu mwena wa muiritu riu ni muno narageria riu ku balance ginya in terms of time nigetha mu manage inyuothe kuguo ni akinyaga handu akahoria thimu athie mwena uri ungi nigetha ndagakihurwo njire umako ndugukiheo ka apology na ningi riu mundu riu na tondu ni waugo muthi ni tukumatambura mundu ni ete mundu tene na ndukamurekererie mundu ikarera mundu wake nigetha kwira handu nguthiaga ni gugutwara no ukore kwi andu maugaga atiriri ndakorire mutumia wakwa ri ni mutumia wake no augaga athiete na ngari ya mutumia Nairobi akinya Nairobi agicemania mundurume ungi akimwira ngari yo ni ya mutumia wake kai ginya no agurite ginya rogubuku no wina ukihe uhoro ri ukirike katondu riri ungigika atia ukihe uhoro ri ugakora uhoro waheanirwo tene na gukirika riu kwina conference irathi na mbere ya kuhoya kuguo andu aria matakiri na andu ri na aria matakiri na date ri tutithie nyayo study tuthi nyayo na ni wega kaundu kau ga kungania andu nigetha andu mahoe to nima ona ungiuria mugikuyu ni egukwira ni athiaga haria mugumo-ini na akoya andu athuri aria meho matari na undu muru thiini wa ngoro ciao aria matuite maciara magathie makahoya na magathinjira ha na matiumaga hau utari mbura mayaitekaga na wandu aria marathinya stadium mwathi kuhoera mbura ni ngwenda kuona na igana megukua iburi nigetha amenye kana ni maretikia mahoya ni gukua mena witekio wahota guthii wakihoya matigakuiria kuiwa riua ria mbura tondu wathi kuhoya mbura na ni witikitie ni kura ri ungikia gwikua iburi ri ni kuonania wi mutingiaru witikio men's conference tigana nayo it does not exist na ndakwira reke ngwire tondu ni iguthio tariu kwina igiri ndiraigua irathio imwe na hathi karodi wengi na haga kani reke mathie macire na magituhe resolutions by the way ni ndirathondeka women conference mweri wa March International Women's Month ni ndikuya uhoro wayo ndarikiriria brochure kwaria uhoro wa atumia na leadership na maundu macio leadership in the home, leadership kuria macukuru-ini, leadership thiini wa thirikari kuguo ni ndikuhe uhoro ucio aya no nguthia na ni ngirumagirira makiria rumirira uguo nyone na kiria wonete no wega ndugakindigeja ona ni ugakinjira tukenegera tukibange maundu macio niguo thank you muno makiria kana tika namba 3 niko twambia na ko karario horo wigie maundu megie wendo ni tondu muthe ni Valentine
no tugethi na mbere Kenya be kumenyithio horo wigie Farmhold Ventures Limited ni tondu gutire rwikoro yo avata muno ta gukorwo gi celebrate ucio wendete na njira ya kumugurira buroti ungimatwara kana ungethie kuria Pema Gardens kuria matu kilomita 2 tu kuma Kivandini Masinga bypass ni gukorana na buroti ya 50 by 100 renderio na ofa ya 300 peke yake na ni rahe marihi mako kanya ga kuria kahora wiki 100 icingire kwa idaria mieri 6 na wariha cash ukanegererio discount mogora mugikuri no muraheo discount kwina rugiri thitima na mai na mariganite na muzigini resort na ugenda ukorwo kimenya makiria cige broti ino na ori ugikorwo ukigurira mwendo waku kana ukigurira we thie kuri Ruiru town ha Doctors Plaza second floor opposite Cooperative Bank kana mahurire thimu kwitokera 0704 00033 0704 kana 0707 66355 ni Farmhold Ventures Limited guiding you to own anirie nao na nigetha ukorwo kigira na broti ukorwo kigira na handu gitaku kure mwena wa matuna no wega nguririkanie tukiriro hau ni ate tukinikire thariri ni ndirakorwo ngiuka na 300 na oho no ukorwo kigwira mukuhoro na nigetha ukorwo githie na mbere ukungwira muthio na njira thitairo ni kwetokera 70 31 na kautire marige kiugo jaza wikire 29 ni ukwihotanira 300 ni 570 31 account ni mwarige kiugo jaza ekira 29 wihotanira ciringi 300 thini wa macukuru na ni ngukwirite Berio Kipsang na macugure mwenyo na ngata mataikaraga guku magaguthie cukuru ni gita ono ngijurio na niri ngugikwira ni thukuru iriko uguo ndakwira kwi maratwara ciana weekend gathome na metĩtie aciari mbeca andu ni marihite cukuru nona ngiri 15 ciarihirwo ni thirikari na makiuga gutire mbeca indi ciagiririo gwitio muciari aciari ni marihite na mena marithiti na aciari to ni maratuigua ri ni mutiagirirwo ni kuriha no ni megitete ni marihitio haya he andu angi maroya ciana cia grade 7 magaciandikithia KCPE ya 2023 ona tondu matathomete mwaka matathomete 8 ori na 7 no matithomete no ru mundu akona atiriri tondu CBC riu kirathi giki kia mbereri pioneer class ya junior secondary ri reke ndimwandikithie KCPE nigetha agathie na aria angi 844 riu ya muico okay niho arauga atiriri nginya gu transfer mwana kuma thukuru ino gutwara ino engiri gutiagirire tondu ithuĩ ni twaheanite provision ni tukurihira ciana 15,000 o mwana na mabuku ni tukuheana uguo muciari ire agirirwo tu agure uniform mwana ekete athie thukuru agikorwo wewe muciari na ni urihite school fees wige rithiti wega tutwarire macogu tumuonie nigetha macogu amenye thini wa junior secondary utire wira arutite yes tondu riu kurigana na directives iria mahena dio kana ni magicererwo muno ati desk ya ciana cia gukorwo ikarire desk iria mangira ikarire magithie na ndui logical ri kirathi gigi gia 7 ni kirari na infrastructure kindu kiria gutari cukuru ni lab okay na lab no igiakwo na gutikire boarding ndakwirire boarding ni ta gufeso ya rafeso out gutire na boarding in all public schools ni day school uguo thirikari ni ariha na ni go provide arimu riu uria mwagirirwo ni guikara thi ni muthondeke BOM board of management nigetha muheo mwarimu uria munene ukurugamirira cukuru na arimu aria egukirugamirira no uhoro wa fees ni irihitwo uguo macogu umenye uguo mwena Kipsang ni ndihe na andu mena rithiti na wenda tukuonie rithiti ri ona tutigutinda tugutumira na WhatsApp acha ugiciona ikirio mihuko itu uhoro wa desk ni turamenya andu aria machanjitwo desk gwi cukuru ndiraiguaga ciari matigaga ciana cikarire floor nigetha urute desk foso urute ni gutire no na mwana cio akwa ari wa mutiga riu no kana mbeca ciake cia desk uniform kurio cukuru cirendirie uniform within them ate cukuru niyo ina uniform na ne merirwo uniform reke mundu agatume kuria gwikate ndeto yario ritare mwe ni uria ni MK yora ta no rimwe ona ringi kabakuria waragia akaria mai gukira aya maikaraga
ndarathie kurora by the ndakwira aciari mange kuhingukira makwandikira haha toko ni makionirwo kando tondu taru ri ndeciragia atiriri muthari kia kwaria uguo ri muruta macuguma ni mangiekireirio undu ucio mukonde ni mangiawikirire hinya na nigetha andu matigakenya mario ni ma no nwe ni aheanite circular ona ira he marwa mararutirwo ni Kipsang Berio Kipsang magutariria ringi maundu maria matagirirwo ni gwikwo cukuru na aragweta gutire mbeca ciagirirwo ni kurihwo niguduga oka nitaroka mucerere muno tondu already ni turihite no ndwe no kuribandwo ini mbeca icio icokerio muciari akagure uniform atakiagirire ni kuriha thirikari ikirihite negeka 100% transition na tondu gutura kwaragio na gutiekagwo ri riu onawe for the state Maina Kihumo ri riu mai muthima cukuru just go to school ni egukire kwa thukuru muheane ohoro uria wi wa ma thukuru ria tagio 10,000 ate mwana ni tondu ni kwatuika thukuru yao ndi guthomithia JSS na ni mathie kundu kuna magetagio 10,000 nacio ni cia mwarimu actually ngwiciria tware na neo ni corruption iyo ni corruption ucio ni ungumania na tondu andu maturaga morota inyue mwe corrupt riu arimu ndina cira na inyue what is happening in schools iyo ni corruption aya ni turuge karatathi kana namba igire mbere atwithite ici ciegi uteti karatathi kana namba igire haha ri hena muiretu wi haha ri umandrepu akuria Bometi ni erega guthiurukio muno nenda-ini mahituko maria yake ahotire giti gia kuria kwao na utigiti wa UDA riu ri kwina thina ni mukinye igoti-ini tondu nake ri araugire iti ici ni ciake na family yao ati kurathuika andu atandatu a family yao nio athinikireirie mawira thiini wa wabici-ini yake na kuratuika ati ona mbeca iria maraheo ni tubeca tumata ni tondu kuratuika agirwo korwo andikite andu budget ya 811 agirwo korwo kereka andu 15 nowe andikite andu atandatu peke yake kama negera ciringi 612 na ni family yao koro mundu umwe ona ndukigiritio tondu no ukideclare interest ye ni atandatu uge mundu uyu ri ni witu na ni qualified mwene ni otaga na ni qualified no ndikimwira no riu onake ndagithie muno 600 na ni ara mariha wega tondu andu atandatu makiriho 612 ni kugo mundu ni ainukia igana ria igi igana ria igi wikaga thabu handu ha 54 ri 15 ri cio ti mbeca njonanga ni tuguthie Bometi tukandikwo wira mawira ma mari mbeca atia ona niguo ndari na andu 15 marutaga wira uriku wabici wira andu mutiga message nyagoka lucio ni imire ni athire kuria Israel agika benchmarking agoka next month basari no wihurie ni makoragwo ni makoragwo na basari by the way aire tiare gaf NGAF mkero ihuria riu ri na no hindi aragiukire kai siasa cia Kenya ciatwikire ate ona tika ni hindi arokire ona akiridi ndio yake na kuri Valentine yake ndurenda kumiona tondu riu ri ungi-expect mundu to ni tondu wa the hub background ile umete ri kana nikio kiratuma-nyite andu ao ni tondu wa ruo ruria kionete kana hii siasa ni iratu andu corrupt asa gose andu makinya kuwa kama tondu andu atandatu ri out of 15 ri acio ni maingiha na mbeca ici ri uramariha riu atigiria aya angi matigara andu kenda ri no makioire 2,200 cia tigara iguru na tinginyu biu ni gucia awire wira uri ndo 15 ri no ruture rutandatu na mbeca amarihe wega riu ri na ni wega uguo kuronekana citizens meguthii igoti-ini gutetera Wanjiku na gutetera muingi tondu Okia Omtata ni agithurirwo riu riu ni athire riu no tumuthitire ariwe riu ni uri hawagira manyororo ri no ni arutaga wira mwega muno wa gutuonia number 1 kuria kwina thina na namba 2 wa gutetera Wanjiku riu ri ni twagwo rimwe ni borithi rimwe ni uthiaga ukara ni uthiaga ukara borithi the wrong way tondu ndu yona borithi icio no ukumathita tondu ona no makihitagia na ringi oversight authority ri ikaga kuoya makinya tariu borithi aria mathiaga makanyita andu makamoha
kana makoraga matari na gutwara igoti-ini nona riu nimagiririo ta riu imwana iria cituraga iciragiro cia kianjokoma which was a very bad thing maundu macio na angi maturaga macira mari manyitire mwana atuika ni ora cukuru akinyitwo ya ndaeji agitwarwo cero ona urigagwo mwana ta ucio aratwarwo cero wake ni kuri njira ingi no ugerie igoti-ini ria ciana kana utware cukuru ni gukikoragwo approved mundu ucio ndagiririo ni guthie through kuri adults mageraga koguo ni mahitia riu ni agituciragira uguo ana wakiona riu andu a siasa na oria mathi ni maigwa mutego-ini wa kuri na accusations icio ri citiagaga ona wathi uguo gwitu kia bunge na ugukora no guo governor ni arerwo haha na andu 10 ya nyumba yao na ni wega otoguo turoiga ni wega onawe ukamurika ni tondu wira uyu ti wira muingi uraga karimu atiriri ni wira ni ici ni igoti na turira huko na karatathi kana baigire nake muturire thitu agitwikira atoni jenu no atwikira atoni jenu riu cira wajia mundu ri wathira na riu arendaga uthikiririo ni bench ya andu atatu acirithania atatu makonio magutwithania itua ri na by the way muturi ni ariganire kana ni yariga ndaragia riu agukiaria ugia ni ndimuiguite ona ungiuria andu aingi atoni general no mathingikwira no ona akire kuririkania turaririkania hatho andu batarangiririkana ndi ndamuona onani ni araria uhoro wa GMO haha GMO ni atwaritwo igoti-ini na high court ikiuga gutikambe ku importwo na ni wega uhoro uyu wa guthiaga gutwithanio ni mwega nigetha riri andu aria mena nganja no nduri matuike convinced kana tukirwo undu ungi ati GMO mathina mayo ni maya na maria na ni ndamerite mataririe makirega mataririe wega pros and cons tondu ni wega wirite mundu atiriri ona to muhaka uguthire GMO kana ona no korwo ciahuthirirwo tene ni magirirwo mataririe riu ri ni wega muturi ni agithiete igoti-ini agagitaririe ati kuthiaga no andu aya ri othe ri woete toto na muturi ri ni mariganagirwo rimwe ati sovereign power iri ona andu yao ni donated tukamathura tukamera atiriri we rugamirira haha tukamehokera tiga rimwe ni gwikigia na agency problem ati ithui anene yao no ona handu ha gututwarithia wega ri o mathia kwi benefit haria riu ri ni wega mundu akaheagwo uhoro kungikorio kiuria kia GMO kana kia wandikite andu aigana a nyumba yaku cokia kiuria ndurorio kiuria kiu ati tibara kwiragwo the guilty are always afraid riu wanjirie kuheana ng'ano citauma hote kuritio handu heane kirio kuritio advantage ri iha kiria yatuma cirehe GMO icigire niki kiu twagite tukuona mwena uria wa GMO o gutariria nigetha mundu uri ukwenda gugicigura ri agicigure uri utegucienda ri ndagafosu tunengerwo iria ithui tukuhotana nacio no mundu egitumi giake gia kurega kana gia gwitikira na ti gwitikira uguo ni tondu otumumukana uri gero uguo ni gethorege asa tuthi karatathi ka namba 4 na ndona ndito ni ikirirwo ni tukaratathi ka namba 1 uhoro wigie aruna akuhe mundu gwitwo Raila Odinga na kuratuika riu they are walking away kana ni kuri kurorio kana ni guthima ni kura marora ni guthie marathi na tukerwo uhoro wigie maundu maria makoretwo magithie na mbere kuria kwa Azimio na andu aria makoretwo muharine wa mbere na aria makoretwo mari athirito akwe muno makiria Raila Odinga na aria thaici monanetie gukorwo makiruga rugiri na gukorwo makinyita mbaru William Ruto na iretwo ni game of numbers tugakiona Muruta Francis Aturi, Eden Kenan, Sabina Shege, Kanini Kega, John Waluke, Naomi Shaban, Ari Roba, Margaret Kamab nemo aria magwetetwo na aria marakorirwo magikirwo gamuthenya wa ira na gukorwo makionania unyitaniri wao hari utongoria uria wikuo na gukorwo makiregana na mirurungano iria Raila Odinga akoretwo agitwarithia na mbere ngetweno irio korire naguo mwaho wa ODM na riu ukiambiriria mutaratara wa gukorwo ukihe mitugo abunge ao aria merega gukorwo magithie kugenera president kuria thingiraino wa ira riu ri nyambe ngwire the downside okay uhoro wa kuma coalition ino uthi coalition iyo ri gutuire uguo tondu tariu Azimio riria yathondekirwo ni eritwo guikinya mweri wetatu mwaka uyu mundu uri ungienda kuma ri no aume ona ndiake expect ati Jubilee ni yagako ya mbere kuma ndeciragia Kalonzo ni wagatongoria oime kuma gutire na thina
na ku support thirikari ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ niĩ ona ndirĩ na thĩna no Kalonzo anĩacoka gwakerwo ũyũ aikarĩire rũgiri FNC niĩ thĩna wakwa ũrĩa mũnene nĩ ũyũ nĩ kũigua atĩ andũ nĩ maragũrwo he hĩndĩ njĩrĩga kũigua statement ya kuma kwa Azimio atĩ o nĩ maheaga ma MP 300,000 arĩa megũthiĩ mĩcemanio yao nao aya Kenya Kwanza magatuĩka maraneanaga milioni 1 koguo ona korwo no we rĩ ũgakĩrora ũkiona milioni ĩmwe o kũrumia ngari gũthiĩ State House watonya ũguo ũgĩcomoka ũguo wĩna kabaca kanoru na ũhoro ũcio ugĩtwo wega nĩ andũ a Azimio right rĩu rĩ niĩ thĩna wakwa nĩ ũcio atĩ nĩ kũgũrwo maragũrwo Cikuku augaga atĩrĩrĩ ithuĩ ona tũtirarĩ na maũndũ maingĩ kũrĩa State House tũrathiĩte kũrĩa ngima no rika statement ĩyo ithuĩ tũrathiĩte we just ate ugali tũrauma tũreka atĩ no mathiaga gũ compromise tondũ nawe maroiga atĩrĩrĩ tũrathiĩte development no ndirĩ ndĩrona bara mahetwo ona ũtarĩ na budget kana ona budget yakĩrĩ hĩndĩ kwambia ũmũthĩ githĩ tiguo Ini ũngĩũria majority leader Kimani wa Icũng'wa nĩ egũkwĩra atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mekũrora nĩ budget process budget statement ndĩgũkĩambia ũmũthĩ nĩgetha rĩu thirikari yanjĩrĩrie kurehe proposals ciayo ministries na kĩ nĩgetha gũgĩkinya June rĩ gũkorwo kwĩna budget ũcio nĩ ũndũ wa mbere gũtikĩagĩte maũndũ ma watho magĩrĩirwo nĩ kũhingio maigana ona kwarĩ na proposal nginya ya kwa amend gatiba maũndũ macio nĩmo mekũrorwo ũguo rĩ githĩ ndwakĩheo memoranda ya ũrĩa gũgũthiĩ maya mangĩ rĩ magũ flop rĩ na ndiramenya nĩkĩ kĩratũma andũ a Kenya Kwanza makĩende andũ othe tondũ rĩmwe rĩ maugaga nĩ mekwenda strong opposition no rĩu ningĩ nĩ wathiĩ o kũrĩa opposition ningĩ nĩ wakĩmĩoya kana mendaga opposition ĩkorwo ĩũ tondũ kũũria ciũria rĩ ũngĩkona hingo ciothe mũndũ ũtendaga kũũrio kĩũria mũndũ ũcio he kandi akũhithĩire hena warara gũkungia andũ nĩ metĩkĩre atĩrĩrĩ no ũrio kĩũria twĩre mbeca ici rĩ twĩre haha barabara ĩno rĩ twĩre haha thukuru ĩno rĩ twĩre tondũ information ĩno rĩ no ya gũteithia Wanjikũ kwere atĩrĩrĩ kana maũndũ make nĩ maratwarithio kũringana na ũrĩa magĩrĩire na rĩmwe rĩ nĩgetha tũka-avoid kũhenagio tondũ ũgĩũkaga ũkerĩrwo nĩ gũgakorwo na wifi centers youths metagia wifi nĩgetha marute wĩra wao wa creative industry gũtirĩ no harĩ ona ũngĩgĩkĩra harĩa social hall rĩ andũ megũgĩũka hau marute wĩra na tarĩu Safaricom makĩrĩ na 5G ona 5G ĩyo rĩ to ũkĩoe ta gũkũ Nairobi Sakaja andũ maheo mbeũ njĩthĩ maheo nĩgetha tondũ o matirĩgĩte kũruta wĩra ona makiuga maugaga atĩrĩrĩ ithuĩ ona tũtirenda mũno mũkĩgũithie mathogora ĩkorwo no tuone opportunity tũhote kũgũra indo icio na ũmenye economy nĩ thũkanu rĩ rĩu ndĩronire product rĩu nĩ kũnyihia iranyihio kĩrĩa weight tarĩu nĩ ta ũrĩa indathi rĩrĩa warugagĩrwo mbere ĩrĩa rĩ nĩkanyihanyihio thogora nĩ ũrĩa no ũragũraga kanini rĩu ũrathiĩ supermarket ũgakora gacumbĩ karĩa ũragũraga kanyiha handũ ha kiro ĩmwe nĩgatiratirũrwo na gramu igana rĩmwe nĩgetha thogora ũikare harĩa gakoko karĩa ũramenyerete tũmaũndũ tũu rĩu nĩ gũtinio tũratinio tondũ thogora nĩ ũgĩthire na ndĩrahope ũmũthĩ president nĩ ekũdeclare ng'aragu national disaster na karatathi kana mũgwanja nĩ kena matanya ta macio tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ nĩ tũkũremwo nĩ kũhũnia kana kũheana irio na nĩ tũgũkorwo tũkĩona ũrĩa mũtaratara ũcio ũkorwo ũgĩtwarithio na mbere nĩ tondũ kaunti nyingĩ na andũ aingĩ makĩrĩ na ng'aragu na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona nginya ngathĩti-inĩ ya The Standard angĩka ũguo at least rĩ kwĩ resources cigũtwarwo mwena ũrĩkũ mwena ũcio tondũ nao Red Cross maratwĩra mbura ndĩrĩ hakuhĩ mathima na kabirũ rĩ mamĩrora ũguo rĩ matiramĩona matiramĩona nĩ ũtũteithia twahoya ngwĩciria gatune gakuoneka ta karĩa ka Elija reke nĩguo ndĩrenda tũthiĩ declaration nĩ tondũ wa ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kaunti iria ithathatũ na iria iratuĩkire nĩ dangerous kũrĩa mwena wa
nĩ North Rift kũrĩa maũndũ makoretwo nĩrĩtete kũrĩa Kindiki arerirwo ambe maku ndagoke Nairobi rĩngĩ nginya atigĩrĩre bandits nĩ mathira. No he ũndũ marekire wega kwaria atĩrĩrĩ na kũrania nũ ũyũ ũteithĩkaga nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩkũ. Wĩra ũcio ũrutagwo mĩtũ ĩyo ĩteithagia na ng'ombe ici cia irio ĩkoragwo ĩrĩirwo cithiaga mũhuko wao. Tondũ wamenya ũguo ũngĩkenda kũmenya mũragani nũ mũici nũ ũyũ ũra benefit na gĩkuũ kĩa ng'ania. Wona mwamenya ũguo na nĩ wega ũguo ndũraga njugaga KDF ĩhũthĩrwo. Tondũ borithi kĩrĩa mekaga nĩ ũndũ wa gũtũrania na andũ nĩ mathiaga magatuĩka compromised tondũ matũranĩtie na andũ. Agĩkorwo politician nĩwe ũrateithĩka na ũici ũyũ wa ng'ombe aga compromise nginya thigari. No rĩu KDF ndũĩ mũtikio waine nĩ mathiĩ nĩ magũkorwo makinyite na maraheo amnesty ya thikũ 3. Mũndũ ũrĩa ũrenda kũrehe mũcinga ũcio nĩ aurehe kĩa wega nĩ arehe na mateganaga naguo tarĩ thiarĩ. No thutha wa thikũ icio nĩ tũkuonana na inyuĩ na yumaga gũtondũ zake ona hĩndĩ ya Uhuru wa Kenyatta no kora nĩ mĩhaka-inĩ na gwanatũra kwaragia ũhoro wa mĩcinga ĩno mĩnini na mĩcinga ĩno mĩnene small arms trade. Ũngĩenda na kwaneko feature icio ona thaa ici wenda kũgũra mũcinga irigo nĩ ũkuona. Na tondũ nĩ kũĩ ĩyo njĩra iria igeraga mostly nĩ mĩhaka. Ta rĩu nĩ tũhaka-inĩ na mabũrũri mena thĩna. Nĩ tũhaka-inĩ na Somali gũtarĩ na thirikari njega na gũtarĩ na ũgitĩri mwega. Kwĩ Ethiopia mĩena ĩmwe gũkoragwo kwĩna thĩna. Kũrĩa DRC kwĩna thĩna. Burundi nĩ hĩndĩ ndĩrona ta marastabilize. Kũndũ gũkũ nĩguo Sudan, by the way, South Sudan gũtũrĩte kwĩna issues. Kũndũ kũu nĩkuo indo ici ciumaga. Matharaita maya moimaga magatonya bũrũri irigarĩ. Na nĩ wega andũ matige kuuga atĩrĩrĩ ti gwitũ. Twatarũ ndĩronaga tũbica tũra circulate mabithaa ya borithi 16 moragĩtwo hena andũ nginya aitũ oroko nĩ tondũ gũtithuranagia atĩ ũgũthiĩ kũna kana kũna matũmagwo service ona tari toguo arimũ matwaragwo na mandagĩtarĩ na aruti a wĩra a thirikari. Ũgũkora mũndũ wanyu nĩ atũmwo kuo. Koguo ũndũ ũyũ to affect ithuothe nĩ tarĩrĩ ta rĩu kĩrĩa gĩatũmire KDF ĩingĩre Sumarĩ nĩ tondũ nĩ mamenyire rĩrĩa Sumarĩ kwĩna thĩna nĩguo andũ acio matũkoraga haha Westgate magatũkora haha Dusit magatũkora haha Garissa na makanina andũ aingĩ mũno. Koguo no mũhaka tũgerie gũthondeka kũrĩa nĩgetha na ithuĩ tũkorwo nĩ twathondeka nako na gũkũ. Tondũ rĩrĩa neighbor waku arahĩrwo nĩ nyũmba ona yaku no ĩmunde mwaki yarĩkia ũthathoga ndathĩ tata ũkore yaku nĩ yanyitwo yũke mwena waku. Haya tuinĩkĩrĩrie na ndeto ĩno prayers versus barazas as experts one of economic turmoil. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard kũratuĩka atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩa atĩ bũrũri ũkoretwo ũgĩcoka thutha makinya maigana ũna nginya hĩndĩ tuhana ta tũcokete hĩndĩ ya rallies kana makampeni in the name of prayer meetings and public barazas. Na gũgĩtuĩka ndeto ĩno nĩ tũkoretwo tũkĩmĩona nĩ tondũ nĩ ũkoretwo tũkĩona nginya mĩcemanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthaganio Rosadi na rĩmwe na nĩ nyendete mahoya tondũ nĩ ũndũ wa kanitha harĩa mbere no rĩmwe ndĩratetia mĩcemanio ĩno tondũ tũngĩramĩhũthĩra kũhoera maũndũ ta maya rĩu tũrathiĩ na rĩu nĩ siasa tũcokete. Ũndũ ũrĩa wĩ wa ma nĩ ũyũ both camps arĩa marathiĩ mahoya na arĩa marathiĩ public barazas mamĩtaga mĩcemanio ya raia othe nĩ campaign mareka na nĩ strategize strategize nĩ ũndũ wa 2027. Ndakwĩrire tũrĩkagia gĩthurano mwaka ũmwe ũkoragwo wĩ wa gĩthurano tondũ nĩ tũgĩthiaga twathurana tweka nominations arĩa maraiya makaiya arĩa maraiywo makaiyo tũgathiĩ amwe igoti-inĩ angĩ tribunal tũgathiĩ gĩthurano tũgathurana angĩ makauga nĩ maiywo magathiĩ magoti-inĩ na Supreme Court tũkarĩnina mwaka. Kuma hau campaign yambagĩrĩria immediately icio cikanjĩrĩria kwarĩrwo nĩkĩo ũrona andũ magĩ cross the floor aya magima na gũkũ magathi na gũkũ aya makaima na gũkũ magathi na gũkũ. Mĩaka ĩyo ĩnarĩ ĩkoragwo rĩu ningĩ nĩ ya siasa nĩgetha mwaka wa gatano na oke Wanjikũ nĩ gũcomplain agacomplain mĩaka ĩna nĩ twerĩirwo na tũtiheagwo no acokaga akamake the same mistake ya andũ arĩa mamwĩragĩra na matihingagia magoka na matano na merĩ akariganĩrwo mutu akariganĩrwo
akendio rigithathi ni undu wa rwega rwa muthenya umwe ona ni rwega rwa ihinda rimwe ng'aragu ukaninirwo tu ya mili imwe ukariganirwo ugathura muici uria waugaga ri ukamuthura o mukoro uria waugaga ri ukamuthura o mundu uria wa maheni muhenania waugaga ri ukamucokia gitikiriko gikiu kuma hau ningi ukanjiriria go complain na waya macemania na guku haite bugithe ndurakimona makerana atiriri ogani milioni statement iyo iho in public domain na wamitwiria wega ri kwaya gukorwo niguo kurathi tigane mwalo lipo na kama moka haha ri ndukimoragie ndi moragia ni twirikirerie to kamoria niki kurathi kana niguo kurathi na kuria Syria na Turkey ni kuru imokoza makinyete ki 36,000 as of yesterday kugo thaisi ni ndire ndaigua in my muturire uria tuikarite na ndire ndaigua ni andu ta no ni takuga ni ta constituency ngima ni fafi thatu na yaro tuteithia ona to no andu na riu kuria mundu ungihota kuheana uteithio ona tukiuga turi ahuture kuria ni kwihu kwina heho indo gutiri kindu kia honoka na no aigua mioyo andu 36,000 ni andu aingi muno na tumahoera tukihoera nginya guku to extend ku na tumahe condolences na twire Ngai amaiguire tha tondu ni mabataire. Thank you no wega muno au no tukorwo tugitirihera ni kijana mwalimu Zack Nguge hau no tukorwo tugitirihera ciĩgie Njuki Mũngairwa ni twahutia haria twahota guithirania na no tuguthie na mbere na gucithathaura makiria tukiinikiriria ikereka riri guka turoka na thiini wa kayo ka ruriri nonsense nake akone ngiri 300 kwitukira M-Pesa paybill number 57031 wandika kiugo jaza ukorwo kihotanira ngiri 300 kaida gatari so ni 57031